Munini wa President William Ruto na batoni yake mathiũrũrũkĩte matũra matiganĩte ma kaunti ya Kajiado kuma Embulbul, Gataka na Ongata Rongai. Ruto atambũrũkĩtie maciaro ma thirikari ĩrĩa mombire na President Uhuru Kenyatta makĩria kaunti-inĩ ya Kajiado ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrathiĩ kũhinga 10 rĩu. Sisi tumejenga kutoka Embulbul mpaka imefika kule Ongata Rongai, si tumepindua hapo, imeenda mpaka Cooperative College, si ile ingine mpaka imeenda Matasia, si tumejenga kutoka Ngong ndio ile karibu inafika Suswa. Sisi stima mulikuwa na watu 30,000, si saa hii watu wenye stima ni 145,000. No na kũrĩ na mawega macio, Ruto augĩte kũrĩ na maũndũ matahotete gũkinyanĩria tondũ kũringana nake thirikari ya President Uhuru nĩ yahĩngĩcirwo na nĩkĩo ehothete kũihũria mahoro macio. Mwaka huu vile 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 tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba wakulima wetu wanasaidika, wapate mapato zaidi, watuzalishie chakula zaidi, chakula ifike hapa sokoni ikiwa bei nafuu, ndio kila mmoja wetu aweze kusimamia familia yake na alishe familia yake, na tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Kiambu, Embu, Tharaka Nithi, Meru, wote wanasema ni William Samoei Ruto. Ongata Rongai munasema ni nani? Munasema ni huyu? Uchaguzi wa mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8 ni kati ya sisi watu wa kujipanga na wale wa kupa. Mũbango-inĩ wake wa gũkĩria ũtonga wa bũrũri kuma kũrĩ Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ, eranĩire kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria na kũhũra njeki andũ arĩa marĩ na mawĩra ngũrani. Tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa wafanyabiashara wa chini ndio waweze kupata pesa ya kuinua biashara yao kwa riba ya chini bila ya kuulizwa security yoyote, na hiyo pesa tutaleta mpaka kwa ward, sio kwa constituency, tutaleta mpaka kwa ward. Agĩtetera mũbango wake wona aiyũkia ũhotani, anyũrũrĩtie ang'ethanĩri ake arĩa augĩte gũtirĩ ũndũ mangĩyendia naguo kũrĩ akenya arĩa magaikia kura. Munataka rais mfalme ama munataka rais mfanyikazi? Munataka rais bepari ama munataka rais mtumishi? Tuko na biashara rais wa kuabudiwa, tuko na biashara na rais wa kupigiwa magoti. Sisi tunasema ile rais iko katika katiba ya Kenya, ambayo ni rais ambaye atafanya kazi, na kama kuna maana ya kuuliza yeye maswali aulizwe maswali. Ndio tunataka rais ambaye ni accountable. Agĩthiĩ na mbere na kambeini cia gwetha kura cia president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, mũnini wa President William Ruto atigĩire aikari a gũkũ Kajiado kĩĩranĩro kĩa atĩ gũtirĩ tabarĩra yambĩrĩirio nĩ President Uhuru gũkũ ĩkagĩa na gatithio tondũ nĩ arataũkĩrwo wega nĩ mĩbango ya thirikari ĩrĩa mombĩte nake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.